Kurumirira mitino ya miaki ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũgũmĩra thukuru nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, aciari a arutwo a thukuru wa thekondarĩ ya anake ya Gatũngũrũ gĩcigo mbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti ya Kiambu nĩ marũrũnganĩte thukuru-inĩ ũcio magĩteta atĩ atongoria a thukuru ũcio marametia 25,000 o mũrutwo cia damages thutha wa nyũmba ya gũkoma ya thukuru ũcio kũhĩa nĩ mwaki wiki 2 hĩtũku. Ninashangaa na nina uchungu kuona ya kwamba tumefukuzia watoto wetu kwa sababu ya 25 yenye ambayo kwa sababu shule ilichomeka. The damage itself sio wadhi 25. Kama ni wadhi tungekuja tujadili, lakini tulikuta tu tukaoneshwa kwamba lazima kila mzazi akuje na 25. Na kama utakuja na 25 basi utaingia. Na ni kweli wenye ambao walikuja Tuesday, Wednesday na Thursday walikaa nje na baadaye wakarudi na watoto wao nyumbani. Jariesho mugete ati mari na arutwo a kirathi ya form 4 aria mari meharĩria-inĩ ma gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE ciumia ciũkĩte, na ũndũ ũyũ wahota gũcenjia maumĩrĩra kuona atĩ mathomo nĩ mambĩte kũrũgama, na bodi ya thukuru ũcio maugĩte atĩ no nginya aciari marĩkie kũrĩha bithi hamwe na 25,000 cia gwaka rĩngĩ thukuru mbere ya arutwo kwamũkĩrwo rĩngĩ thukuru-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte aciari gũteta makiuga atĩ watho ũcio ndũrĩ na kĩene na nĩ mũrigo kũrĩo kumana na mathĩna ma kĩmbeca marĩa marĩ kuo. Tunaomba mwalimu tu aturuhusu watoto wetu warudi shule, juu wengine wanafanya mtihani wa form 4, wanangoja mtihani kwa muda mfupi sana na bado wako nyumbani. Kusema ukweli wa watoto hawasomi na hakuna vinyoneza device wakiwa peke yao. Ona kũrĩ ũguo kamĩtĩ ya bodi wa thukuru ũcio nĩ marũgamĩte na mũrũgamo wao makiuga atĩ kũrũmĩrĩra ũthuthuria ũrĩa watabanĩrio nĩ rũhonge rwa wĩra wonanĩtie atĩ o mũrutwo agĩrĩire kũruta 50,000 mbere ya kũhũthĩrio na nuthu. Wakati shule kama hii imechomeka, kuna mtu amesema hata wao ni engineers. Hata ukileta ukiambiwa wewe engineer uende ufanye your own estimate, hazikubaliki anywhere, haziwezi kubalika. Kwa sababu hata insurance ikienda kulipa italipa through this report. Aciari nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari nene kũingĩrĩra gatagatĩ nĩguo ciana ciao cicokererie gĩthomo. Even the government should look upon this, because we asked the principal, kuna insurance ya shule. Each and every government school it has to get an insurance. Insurance imefanya nini? Akatuambia tukingojea insurance ilipe tukae na watoto wetu nyumbani. And is a very arrogant teacher indeed. Ngĩribotera KOTV Getĩka Wambui Wang'ang'a.